Gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mũnini wa President Karen Nairobi nĩkuo mũnini wa President Professor Kithure Kindiki acemanirie na atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti ya Nyandarua gwata ũtongoria wa mbunge ya kĩbũrũri. Gũkũ Kindiki akĩũria mũng'ethanĩro wĩthagathage gũkonio rũkũngũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Please, it is not that we don't know how to politic. We know, and we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Waacha tukutane my friend huko mbele. Wataona moto. Wataona siku mrefu. Uge ũyũ ũkĩterĩire mbũtũrĩra atongoria nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua matanyĩte kwanĩra kĩama kĩerũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa makiuga matiraguoyohio nĩ kũnyitanĩra na thirikari. Na niĩ ndaugire niĩ ngũmĩrĩria ngũnyita mũtwe hĩa. Ngĩra MPs na inyuĩ mũmĩrĩrie mateke tũcokie rũĩ mũkaro tũfocus na maũndũ marĩa marĩ ma andũ ti maũndũ ma mũndũ kĩũmbe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ararĩ gĩtĩ-inĩ rĩ akũreheire cukari gwaku mũthenya ũrĩkũ? Yani tũkĩgĩte ũguo tũrũmĩrĩre mũndũ tuona nyamũ itikĩũragio tũrarũmĩrĩra aratũtwara kũ? We need to be wise and to be cognizant of time, because time is a resource Ngai atũhete tũmenye ũrĩa tũgwĩka nayo. Twa misuse ihinda andũ aitũ ngĩrĩkia kwĩrira no tũkerira. Mwananchi siku hizi anataka kusikia wewe kama kiongozi, wakati umekuwa mbunge, wakati umekuwa MCA, umekuwa governor, senator, ama hata rais wetu, umefanya nini siku ile umekuwa kwa ofisi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ tabarĩra iria ikoretwo irĩ kĩhĩngĩca kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ itambũrũkĩtio. Tabarĩra ya waki wa barabara na ũtambia wa thitima kwa mũigana wa ciringi bilioni 1.6 igĩkĩrĩrwo. Tũrĩrũmagĩrĩra nĩ mũndũ wa maendeleo. Hello, ũmũthĩ gwakwa kwĩna market ĩrakwo Ndaragwa. Market iyo nĩ ya wholesale. Andũ arĩa makũrehe indo kũu cia wholesale nĩ andũ a Ũruko. Andũ a Ũruko mekĩrĩrwo rami yũke Ndaragwa. Andũ a Bethi mekĩrĩrwo rami kuma Chamata yũke Ndaragwa. Yũke harĩ market ĩyo nigetha tũrehe andũ aitũ igũrũ. No tutikwenda porojo. Mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte we kĩũmbe nĩ egũtigĩrĩra aikari a Nyandarua nĩ mahũmũka wagi wa barabara ona uheani wa taito. Barabara zetu zile zilikuwa zimekwama, sasa tumepata pesa ya kuzijenga na kukamilisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.